mwaka ũyũ tũrĩ tugakorwo kũrĩa Nyeri Town Kamukunji Stadium ĩrĩ Nyeri Town thĩinĩ nĩkuo tugakorwo. So asante sana, karibuni mũke tukene mũthenya ũcio. Ukiuga nĩ gũkũngũĩra kĩheo rĩ, nĩ tũĩ nĩ ũkoragwo na kĩheo kĩa comedy na oho nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa ũmemerekia. Hihi no twende ũbabanyũre hihi nĩ kĩheo kĩrĩkũ gĩkĩ ũrakorwo gĩkũngũĩra? Reke njuge gũcoka Nyeri na gũthiĩ gũkũngũĩra kĩheo, niĩ ndĩ mũndũ wa ngũbia nyingĩ. Nyambe ndĩtambũrũkie wega, niĩ njiarĩirwo itũũra rĩtagwo Kagonye, ngathomera Kagonye Nursery School, ngathomera Kagonye Primary School, ngathomera Kagonye Day Secondary School, ngacoka gũthiĩ na mbere na mathomo kũndũ gwĩtagwo Migori Teachers College in Nyanza, ũguo ndĩ mwarimũ professionally. Ngacoka gũthomithia o kũu Kagonye Primary School, ngathomithia kũu mĩaka 5, ngauma hau ngathiĩ cukuru ĩtagwo Gĩtathi-inĩ Primary School, ngathomithia kũu mĩaka ngĩririkana kana nĩ 3 kana 4, ngacoka ngauma hau ngathiĩ cukuru ĩtagwo Tetu Boys, na kuo rĩu kũu nĩkuo ndagĩtigĩire wĩra wa warimũ. Ngĩamba ngĩingĩra biacara-inĩ kidogo, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtuĩka principal wa thukuru ĩtagwo Kasarani Group of Schools. So ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wa comedy. Ngĩingĩra show ĩtagwo Churchill Show, ngakorwo ndĩ mũthekania kũu, then ngĩcoka ngĩkĩingĩra Royal Media Services, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra na Inooro hana ta mũmemerekia. Na ũkĩruta wĩra na Inooro nĩ kuuga biũ hakĩrĩ na kĩndũ ũachivĩte. So andũ a Nyeri inyuĩ mũkĩona mũmemerekia kana mũthekania, andũ a Nyeri marona mwarimũ ũachivĩte agagĩthiĩ to another level. So rĩu nĩ ndĩrenda tũkũngũĩre maũndũ macio mothe, tondũ ona rĩrĩa ndarĩ mwarimũ wakĩrio successful mũno, ndathomithagia science na nĩ ndagĩthomithagio wega, na ndarĩ mwarimũ wa sports, na ndakoragwo ndĩ overall coach wa Central Province gũtwara ciana nationals. Nĩ ndatwaraga arutwo nationals na ndiakĩagirio kuoya gĩkombe kĩa nationals thĩinĩ wa primary school levels. So twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcokeria Ngai ngatho, ngona ti ndacoka mũthenya ona ũmwe na mũciĩ ngĩthiĩ kwĩra Ngai thengiũ. So tũrakũngũĩra maũndũ macio mothe, ti ũndũ ũmwe specifically. Karũbo nĩ ũrerete iheo nyingĩ mũno cia comedy na oho wĩ mũmemerekia, ngwĩhoka oho nĩ ũkoretwo ũkĩreria iheo itiganĩte. Hihi hena milestone ĩho ũrathiĩ crash ya kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrera iheo icio? Nĩ aingĩ ona mũndũ tũtingĩhota gũtinda tũkĩmagweta, hihi ũrĩ ona matanya ma gũthiĩ na mbere na kũrera iheo icio? Ũhoro wa kũrera iheo nĩ ũndũ ũngenagia mũno, tondũ niĩ driving force yakwa ĩkoragwo ĩrĩ success. Kana nĩ success yakwa kana nĩ success ya mũndũ ũngĩ, nĩ njiguaga ngĩkena mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa hoka kĩheo tũkona nĩ kĩauma harĩa kĩrarĩ gĩgathiĩ hau hangĩ, niĩ nĩ njiguaga ngenete mũno mũno. So ndirĩ hĩndĩ ingĩaga gũkorwo ngĩrera kĩheo, ona nĩ hĩndĩ gũkorwo ngĩkĩrĩrĩria mũno kĩheo kĩrĩa gĩothe ndĩcemanagia nakĩo, kĩu no nginya ndere. Na tondũ ndingĩhota kũrera ndĩ nyiki, ona gũtirĩ kĩheo ingĩkĩrĩirwo njuge atĩ haha ndarĩ nyiki ngĩrera kĩheo gĩkĩ. Nĩ ku identify gĩkoywo tũkanyitithania talent na skill, mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra skill yake harĩ talent, mũndũ ũcio tũkona nĩ athiĩ to another level. Ũguo nĩ hĩndĩ ngũkĩrĩrĩria makĩria, ona mũthenya ũcio tũngĩkona kĩheo tũkũrera, kana mũndũ ũngĩkorwo ena kĩheo arenda tũkarera mũthenya ũcio, no gũka atwĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe. Asante sana. Churchill Show nĩ cokete na nĩ ngũkorwo ngĩtake that opportunity ya gũcoka Churchill Show. Ũcio kũu nĩ mũciĩ na mũndũ ndangĩhota kuma na kwao mũciĩ atĩ atuĩke nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ. Ona ũngĩthiĩ ũrũre mũndũ acokaga o mũciĩ, whether on screen or behind the scenes, Churchill huko ni nyumbani, bado niko. Ndio tunamkutania na Joy wa Macharia na mtendaji Mareri wanaokutania hii vibe yako na Joy wa Macharia kwa hana ati. Vibe yako na Joy wa Macharia nĩ njega mũno, tondũ Joy wa Macharia nĩ akoragwo na energy arĩ wĩra-inĩ, na in herself apart from gũkorwo atĩ nĩ mũmemerekia, nake no mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo gĩake thĩinĩ wa art.
so nĩ tũrahota gũ-combine art itũ, nĩ art yakwa nĩ ya comedy, nake art yake nĩ ya music, tũga-combine art ĩyo tũkarehe show njega mũno thĩinĩ wa Inooro ĩtagwo Shua Shua. So wĩra nĩ mwega mũno kũrĩa kwa Inooro. Kana kũrĩa andũ marakũrwo online, no twende kũmenya hihi mũndũ angĩenda gũgũ-support namba yakwa nĩ ngũkorwo ngĩmĩ-release thĩinĩ wa social media ciothe, no namba yakwa ya thimũ na yakwa ndĩrĩ manager, surprisingly niĩ ndikoragwo na manager, I am my own manager, so wahũra namba ĩyo nĩ ngũkũnyita. Namba yakwa nĩ 0720 311 695, 0720 311 695. Hũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita, na no nyende nginya kũngĩkorwo kwĩna corporate entities mangĩenda mũthenya ũcio gũpartner naniĩ, tondũ nĩ event nene tũrabanga ĩyo ya 1st of September, nĩ ĩkagucĩrĩria andũ makĩria ma 6,000-7,000, target itũ nĩ from 6 to 7,000. So mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo no ende gũka kũrĩ partnership already kũrĩ mokĩte, ũngĩkorwo kũrĩ angĩ marenda gũka no partner na mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra clients ake, no oke tũpartner na tũrute wĩra hamwe mũthenya ũcio. 0720 311 695. Karĩmbo nĩ tũkuonaga event-inĩ nyingĩ cia aini na mostly irabu-inĩ. First of all, thiriti yaku na aini nĩ ĩrĩkũ, na rĩngĩ nĩ ũhũragwo mbara nĩ gũthiĩ kurugu, rĩngĩ gũtabania magongona irabu-inĩ? Reke njuge gũthiĩ kĩrabu-rĩ na gũtabania igongona ti kũhoya mũhianano, na niĩ ndikoragwo na thĩna na arĩa mekagĩra event irabu-inĩ, kĩrĩa njĩkaga nĩ kũma-support. Niĩ event yona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngumo cia ũĩ kana ĩrĩ kĩrĩma igũrũ, bata nĩ ũrabatara support yakwa, niĩ ngũthiĩ hau ũrabatara. Ũhoro wa gũthiĩ kĩrabu-inĩ ndirĩ ndona hena problem nene-rĩ nĩ after wathiĩ kĩrabu-inĩ-rĩ weka atĩa, after wathiĩ kũu bar-rĩ weka atĩa, event yaku wamĩtwara bar-rĩ, we nĩ ũrateithĩka, ũrĩ mũini, ũrĩ mũmemerekia, ũrĩ comedian, nĩ ũrateithĩka. Ũhota gũtwara event yaku na ũteithĩke-rĩ, hau nĩho wagĩrĩire kũmĩtwara. So niĩ aini arĩa mũno tũkoragwo tũrĩ athiri twĩ imwe nao mekagĩra event ciao irabu-inĩ, na ngoragwo DMC wa irabu-inĩ, na to rĩrĩa kũrĩ na aini nginya hĩndĩ ĩrĩa rebi marenda gũkena ũguo. Why I do that? Kũrĩ hĩndĩ mũndũ ikaraga thĩ ĩno atoĩ purpose yake, ndũĩ warehirwo thĩ ĩno wĩke atĩa. Niĩ Ngai nĩandeithirie ngĩmenya purpose yakwa, ndiaria na gĩthũngũ. My purpose is to make people happy, irrespective of where you are. I just make people happy. That is where I was born, that is where I'm here, and that is the life I live. Andũ maikare makenete, kamũrĩ kanitha-inĩ, kamũrĩ kĩrabu-inĩ, kamũrĩ kũ, people should be happy. Nĩkĩo thiaga kũrĩa andũ marĩ. Twanakuona mũno ũgĩsupportwo nĩ Nyox wa Kata, na rĩu nĩ wakinya gwĩka Thanksgiving. Nĩ akoretwo arĩ one na kĩrĩa na njani ĩyo yaku, ũngĩmwĩra atĩa? Nyox wa Kata, apart from gũkorwo nĩ tũrutĩte wĩra nake, nĩ my friend, a very good friend of mine, na Nyox akoragwo arĩ mentor, na ũngĩcemania na Nyox in person, ona no kũmwenda ũngĩmwenda tondũ nĩ arĩ ideas, nĩ mũcreative na nĩ mathari, nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno. So mũmũ expect gũkorwo mũkĩmuona onake arĩ event-inĩ ĩyo, tondũ ona gũtuĩka thikũ ici ndarakĩrehe mũgithi, tũtirarehe mũgithi nake, bado tũraruta wĩra onake kũrĩa kwa Inooro. So she is one of mentors na arĩa rĩu makĩũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ mũno wa events na ũmemerekia. Karũmbo twanona show nyingĩ cia gĩkũyũ cia comedy cigĩũkaga cirekia. Hihi we wĩ ta mũthekania-rĩ, hihi gĩtũmi gĩa show ici itirũgamaga gwa kahinda karaihu nĩ kĩrĩkũ? Mbere show ya stand up comedy gũkorwo ũkĩmĩ sustain nĩ bataraga resources nyingĩ mũno. Mũndũ ũmwe arĩ wiki no rĩmwe nĩ kũmĩrũgamia, nĩ yendaga andũ like minded gũkorwo mũrĩ hamwe, tondũ show nĩgetha ĩrani wega nĩ yendaga about crew ĩrĩ iki, nĩ yendaga crew ya andũ makĩrĩte andũ 30 people, crew theri hatarĩ mũndũ wonete on screen. Ũngĩambĩrĩria kuma na creative directors, andũ metagwo camera people,
uke andũ metagwo ushering, uke andũ arĩa rĩu magũkorwo makĩbanga na floor managers, uke kĩndũ gĩgwĩtwo editing. Most of the media stations iria cingĩhota gũkorwo ikĩonania stand up comedy rĩ, no maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyia kũhota kũgũra kĩbindi kĩu, tondũ nĩ kĩrĩ hinya mũno gũ-produce. Stand up comedy is the hardest to produce. Ũguo kĩngĩkorwo gĩtarĩ na andũ like minded, mũke hamwe, mũtakomba gũtara mbeca, mũkorwo mũgĩshuti kĩbindi kĩu. What do I mean by like minded people? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, hakorwo na harĩ na mũndũ ũgũka, hakorwo na kamera ciake na ndararĩhwo. Hakorwo harĩ mũndũ ũgũka nĩ director, creative director, na ndakwamba gwĩtia mbeca nyingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi gĩkahota kwĩ-establish kĩo kĩene kĩambĩrĩrie gwĩtwara, hĩndĩ ona ũrĩa kĩngĩhota kũrũgama. Otherwise, mũndũ angiuga arenda kwambĩrĩria stand up comedy nĩgetha ĩthiage on air, nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna tũmirioni kadhaa. You need several millions. Ũguo support hiyo nĩyo ĩrabatarania mũno nĩgetha twambĩrĩrie. However, all hope is not lost. Niĩ ndĩna mũthenya mũno tũgakorwo na kĩbindi kĩega mũno gĩgakorwo gĩgĩthiĩ media station-inĩ, na tarĩu tondũ nĩgũkĩte media station nyingĩ mũno nginya cia online. O mũndũ harĩa arĩ na media station yake, ndĩna marĩ no tũhote gũ-sustain kĩbindi gĩa stand up. So kwĩna hope nene mũno. Maita maingĩ Karĩmbo nĩ tuonaga andũ arĩa mareka magongona makoragwo makĩ-introduce event ciao maybe like 3 months kũrĩ igongona rĩao, nawe tuona wa introduce igongona rĩaku in less than a month, angĩkorwo igongona rĩaku nĩ rĩa 1st of September. No twende hihi tũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire ndũkani-introduce igongona rĩaku ta mĩeri 2 kana mweri 1 mũhetũku, na ũndũ ũcio ũngĩ hihi nĩ watwĩra nĩ gũgakorwo na atangathi, nĩ gũgakorwo na aini, hihi no ũkorwo gĩtũtarĩrie kana nĩ gũgakorwo na maybe chief guest kana mũndũ ũgakorwo kĩhimba igongona rĩrĩ? Igongona rĩu chief guest rĩ, ũrĩa ũconfirmĩte na akauga nĩ agoka rĩ, nĩ shabiki wakwa, fan wakwa, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria, mũndũ ũcio ũnishabikiagĩra, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩramenerekia, na hihi mũrutwo ũcio ndathomithagia na aciari acio ndathomithagĩria ciana, acio nĩo tũgakorwo tũhete red carpet. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi kiumia igongona rĩakwa 3 weeks before nĩ gũtuĩka atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũcio, onakorwo ndatigire warimũ rĩ, ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ ya mwarimũ. Ũrĩa wonaga mwarimũ na tũmaũndũ twake tũtikoragwo atĩ tũkĩrĩ exaggerated, ti maũndũ atĩ magĩkoragwo makĩbangĩtwo atĩ magakĩendia guoya, niĩ ngoro yakwa no yo ya mwarimũ. So rĩu niĩ no simplicity ũcio wakwa wa mwarimũ, nĩkĩo ndakiuga igongona rĩakwa andũ makũrĩmenya rĩu. Ningĩ andũ aingĩ marĩ mũciĩ arĩa ndĩrakĩrigĩrĩria gũthomithia, arĩa ndĩrarigĩrĩria gũthomithĩria ciana ciao, na nĩo mũno mũno ndĩrenda makatendi igongona rĩrĩ. Ona atongoria nao no ndĩretĩte, atongoria a bũrũri mũgima, atongoria kuma Nyĩrĩ kaunti, kuona mauga nĩ magoka, ona ũmenye nĩ fans akwa. Ũguo chief guest nĩ ithuĩ tũrĩtwo othe, mafans na mashabiki. Karũimbo, thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩ nene na rĩrĩ ũreka Thanksgiving, has it been a journey ĩna mĩigua kana ũkoretwo ũgĩthiĩ very smooth, ũndũ ũngĩkiuga atĩ wauma haha wakinya harĩa, how has it been? Thabarĩ yakwa nĩ thabarĩ itahotaga gũtarĩria ĩrĩ very straight, tondũ ĩthiaga yakinya handũ ĩgathiĩ direction ingĩ ona niĩ itagwĩciragia. Ngĩthiĩ kũrĩa Migori Teachers, ndieciragia nĩ ngatiga warimũ, nginya ngĩthiĩ gwĩka higher education tondũ nĩ ndekire school based, rĩrĩa ciana ihingaga mũndũ agathiĩ na mbere na gĩthomo. Ndiecirĩtie atĩ harĩ handũ ngaiga maratathi ma education ningĩ nyambĩrĩrie maũndũ megiĩ journalism na comedy. So thabarĩ yaku ĩkoragwo ĩbangĩtwo anga nĩ Ngai, to njugire nĩ Ngai ũbangĩte thabarĩ ĩno, tondũ ũndathiĩ ndakinya handũ ĩthiaga ĩgathiĩ direction nyingĩ, but to a better direction, always to a better direction. Ũguo thabarĩ yakwa niĩ ndingiuga atĩ handũ ingiuga atĩ nĩ ndĩtwo nĩ thĩna hĩndĩ ya ngĩetha kĩheo gĩa comedy, tondũ niĩ ndagwĩrĩirio moko-inĩ mega. Ngĩrĩkia teaching ũguo ndokire ngwĩrĩire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Churchill.
so Churchill Njoya ngĩthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ gĩa comedy. So ndingiuga atĩ kũndũ ndakorire stumbling block ũrĩa mũndũ augaga atĩ nianga ndakomaga thĩ angĩhostwo agaku angĩkorwo ngĩrĩo nĩ thĩna mũno ngĩgeria gũkinyĩra kĩheo gĩkĩ. Niĩ tiga ndũgamire haha hena niĩ atĩ nĩgetha ngĩoneke ta mũndũ strugglete mũno. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndastrugglire nĩ gĩthomo. Ndarĩkia struggle ciakwa hĩndĩ ĩyo ya gũthoma rĩ, ũhoro wa gũka na gũkinya hau ndingiuga atĩ nĩngĩcemanĩtie na mĩigua ta ĩrĩa andũ magĩcemanagia nayo. However, ndikĩagĩtio tu challenges kamwe kana twĩrĩ o tũrĩa tu twa kawaida, which I don't think it is ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene. So niĩ thabarĩ yakwa rĩ, ndĩkoretwo atĩ ĩrĩ na stumbling block nyingĩ, tondũ wakĩigua ndauma haha gũka nyingĩrĩte haha straight. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Can we go for after you fast? What I expect here? After fast nĩ tũra expect maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa comedy. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hakwa niĩ personally nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa gũgakorwo na bank of actors, kabengi ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Ngurubu-inĩ iria mũno tũkoragwo cia comedians, cia actors, nĩwonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ageretie gwetha character fulani akamĩaka. Ũkaigua mũndũ arauga no nyende kana kangĩ ka advert rĩngĩ ya iria fulani, kana gakorwo kahana ũũ, gakorwo kahana ũũ. Ũgakora ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana ta kau. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arauga hau ngurubu-inĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩshuti rĩngĩ series, na nĩ ndĩrenda mũndũ wa age ĩno nginya age ĩno, akorwo arĩ mwerũ kana mũirũ, akorwo arĩ mũkuhĩ, ũkona tũtirĩ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ o hau auga nĩ ndĩrenda actor ũmwe ũngĩkorwo akĩ-act ta mũthigari, akorwo na mwĩrĩ ta wa mũthigari, akorwo arĩ na accent ya mũthigari, ũgakora tũtirĩ. So niĩ after fast nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩbanga a bank of actors atĩ wona twabatara tũgakorwo twĩna handũ tũngĩruta. Number 2, a bank of MCs. Ma MC nĩ tũhũranagĩra thimũ inbox. Even ng'ania nĩ wĩra mũthenya mũna, hena wĩra ũrĩa ũyũ wa rũracio, hena kũbũratinio kĩande, tanjĩra mũndũ ũngĩndigithĩria kĩande wega. If we would have a bank, tondũ event itithiraga, na event nĩ irĩ mbeca itithiraga. So korwo no tũkorwo na a bank of MCs, a bank of actors, a bank of tuge ta dancers, tũgona twabatara akorwo nĩ kũndũ kũrathio igongona rĩa ũndũire nĩ tũĩ harĩa tũngĩruta dancers, na no tũtũme client thiĩ page fulani kana thiĩ handũ fulani ũrore dancers arĩa magũkenia. That is my idea. Nayo nĩyo ingĩenda tũkorwo nayo atĩ tũgũkorwo twĩna network ĩyo, atĩ network ya kũmenya ũyũ no tũmuone hana, ũyũ no tũmuone hana. Kana rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ wethire mũndũ wa live streaming, ndũramenya nũ wĩ wĩra, ndũramenya nũ ũtarĩ wĩra. If we can have that at a click of a button, ũguo atĩ no wĩre client thiĩ website fulani ũthiĩ ũrore ũrĩa ũkwenda na contact ciake irĩ hau. It can be a very good idea. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũgĩciarwo mũthenya ũcio na ĩkorwo ĩkĩrema. Wow, thank you very much. Tukĩrĩkĩria tondũ nĩ tũwega rĩngĩ na rĩngĩ your parting shot. Yes. Ũrĩa ingiuga no njugire in this era ya comedy ĩrĩa tũreka, ya nyĩmbo iria tũraina, ya acting ĩrĩa tũra-act, nĩ kũrĩ na mĩaramano. Kwĩna mĩaramano, ti rĩrĩa mũndũ atindaga akuĩte rwĩmbo rwake ũguo akĩũrũra agĩetha media station ya kũmũthakĩra. Artists ithuothe tũkĩre tũhũthĩre platform ici rĩu irĩ kuo. Akorwo nĩ ta content creators, nao mokĩre ma-create content yao makĩmenyaga atĩ to nginya ũtegemee atĩ managing director wa kambuni fulani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩkorwo gĩgĩthiĩ ng'ano. Nĩ tũkĩre tũtindĩke iheo citũ na mbere, ithuothe mũndũ wothe ũrĩ art industry nĩ njariĩ na nĩ mbũrũ, na kwĩna mĩaramano nĩ mĩingĩ, tũmĩhũthĩre na tũmĩhũthĩre positively nĩgetha tũikie kĩndũ mũhuko, tũrere ciana, tũthiĩ mbere. Asante sana. Mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe twagĩcemania kũrĩa Nyeri. Maybe a parting short question. We have seen that Churchill may make comeback. Should we expect you pia wewe ume comeback yako kwa Churchill show
again as you did before? Kiuria kiu ni kiega na no gucokia ringi. Churchill ni muci. Mundu wambiririe Churchill ndahotaga kuma Churchill irrespective kana gukorwo uri behind the scenes kana gukorwo uri front uri haria on screen. Churchill ni muci na kututingiuma na Churchill taritwa na ta brand ucio ni baba wa comedy, so kututingiuma. So I might go back there on screen kana behind the scenes, but tuli hawi duothe to support. However, nie kiumbe taka rwimbo ri to nginya ngorwo ngioneka screen-ini hangikorwo hari na mundu ungiteithika kinya hau nginyite ri. I wouldn't like to take at a competition hiyo nene hakorwo hena mukuri nungi uri na comedy na ningi twike ati no gukimukunika. So we would like andu aingi muno moke ku maraisi makinyire utaha turi kiu nikio kingiko kiri gikeno giakwa mundu ungi agiteithika. However, bado niko Churchill. Thank you very much. Tuonane 1 ya kwa. Asante sana.